Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Atomo 2 kamwari ka 36 nginya ka 41. Tondu wa uguo kimenye inama inywe andu othe a Israeli ati Jesu ucio mwambithirie muti-ini niwe Ngai atuite mwathani na Mesia. Nao andu acio maigua uguo magithecwo ngoro makiuria Petero na atumwa acio angi atiri, ariũ a ithe witu tugwika atia? Nake Petero akimacokeria atiri, mwirirei mucoke mubatithio mundu o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo murekerwo mehia manyu, na nimukwamukira kiheo kia Roho Mutheru. Amukirikaniro kiu ni inywe mwereirwo na ciana cianyu o hamwe na aria mekuraya, aria othe mwathani Ngai witu etaga kuri we. Petero agikimariria na ciugo icio na ingi nyingi, akimathaitha akimera atiri, mwihonokiei mume kuri iherithia riria riroka kuri ruciaro ruru rwaganu. Na aria metikirie uhoro wake makibatithio, na muthenya ucio makiongerereka andu ta 3,000. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Utugi wake wiyuire thi o kuiyura, utugi wake wiyuire thi o kuiyura. Tondu ciugo cia Mwathani ni ciama, na wira wake wothe ni wa kwihokwo. Mwathani endete uthingu na kihoto, utugi wake wiyuire thi o kuiyura. Icokia, utugi wake wiyuire thi o kuiyura. Mwathani ri aikaraga acuthiriirie aria mamwathikagira, o acio maikaraga mehokete utugi wake, niguo amahonokagie gikuini na amaigage muoyo hindi ya ng'aragu. Icokia, utugi wake wiyuire thi o kuiyura. Tukwihoka o Mwathani tondu niwe mututeithia ona mutumenyereri. Utugi waku Mwathani uroikaranagia na ithui o ta uria ithui tukwihokete we. Icokia, utugi wake wiyuire thi o kuiyura. Rwimbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Uyu niguo muthenya uria Mwathani ahotanite, nitukenei na tucanjamuke. Aleluya, aleluya. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Johana 20:11 nginya 18. Mariamu Magidalena arugamite hau mbirira-ini akiriraga, niinamiriire agicuthiriria mbirira thiini. Nake akiona araika eri mena nguo njeru maikarite haria mwiri wa Yesu wari, umwe agaikara mutwe-ini na uria ungi maguru-ini. Nao makimuria atiri, mutumia, niki kirakuriria? Nake agicokia atiri, ni tondu nimeheretie Mwathani wakwa, na ndiui kuria mamuigite. Mariamu arikia kuuga uguo, akihugura na thutha akiona Yesu arugamite hau, nowe ndamenyaga ati ni Yesu. Nake Yesu akimuria atiri, mutumia, niki kirakuriria? No uracaria? Mariamu agiciria ati mundu ucio ni murimi wa mugunda ucio, agikimwira atiri, muthuri uyu, angikorwo niwe uramweheririe, njira haria uramuigire thie ngamukue. Hindi iyo Yesu akimwita Mariamu. Nake Mariamu akihugura na kuriwe, agicokia na kihimbirania atiri, Raboni, na uguo ni kuuga murutani. Yesu akimwira atiri, tiga kunyita, amu ndiri ndirambata kuri awa.
Idithie kuri ariũ a awa umere ati nĩndĩrambata kuri awa na nowe ithe wanyu na kuri Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu. Nake Mariamu Magdalena agĩthiĩ akĩra arutwo a Yesu ati nĩonete Mwathani, na akĩmera maũndũ mothe marĩa erĩtwo nĩwe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Petero arakũmithia arĩa mambire Yesu na akamera ati Ngai nĩarĩkĩtie kwambararia Yesu ũrĩa magĩire kĩene na makĩũraga. No ningĩ akĩmera ati mangĩrira no moherwo mehia mao na maheo Roho Mũtheru. Nĩma ikua na iriũka rĩa Kristo nĩrĩonanirie ũhotani wa Ngai, ũhotani ũrĩa wĩ witũ thĩinĩ wa Kristo. Tũkĩagĩrĩirwo tũhane ta Maria Magdalena ũrĩa ũtarekire kĩeha na maithori imũgirĩrĩrie kũmatha ũma wa ũrĩa kwarĩkĩtie gwĩkĩka. Mũthia-inĩ akĩmenya ũma ati Kristo nĩ mũriũku, akĩiyũrwo nĩ gĩkeno na agĩtuĩka mũheani wa ndũmĩrĩri njega ya kũriũka kwa Yesu Kristo. Ihinda rĩrĩ rĩa iriũkĩro, enda Yesu Kristo mũriũku na ngoro yaku yothe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.